Thutha wa gukorwo kirirwo kwa ihinda kigwetanio na kuhuthira mĩario ngĩhũrithania mũingĩ na gucoka kugwetwo gatagati ka atongoria arĩa mĩario yao irathuthurio ni komishoni ya urumwe na ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua rĩu arauga gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Karibu sana mheshimiwa Rigathi Gachagua. Akiaria rĩrĩa atuĩkanĩtie gĩcigo mbunge kĩa Bũrĩ thikũ-inĩ yake ya gatatũ na ya mũthia ya icera rĩa kaunti ya Meru. Gachagua erĩte komishoni ĩyo thimũ ĩrĩa arahũthĩra ya kwĩra mũingĩ wa gĩtaro kĩa gatagatĩ gũkoraga nyoka na matumbĩ mayo irebe-inĩ ti ya kũhũrithania mũingĩ na ĩrongoreirio gũtigĩra ndũmĩrĩri yake nĩ yakinyĩra mũingĩ ũrĩa atanyĩte. Sisi tunasema kuua nyoka ni kufukuza William Ruto kwa kura. Kuua nyoka pamoja na mayai ni kufukuza wale wote wanatembea na Ruto kupitia kura. Kwa sababu sisi we speak in proverbs, we speak in symbolism and in figurative language for effective communication. Nĩ mĩario ĩhĩtĩte kwa gũtigithĩria kambĩini-inĩ ya kũng'ethanĩra na President Ruto gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Akĩra NCIC nĩ eharĩirie gwĩtarĩria angĩbataranio. Sisi tuseme hatuna hate speech. Sisi tunatumia figurative language kwa sababu sisi ni wanafunzi wa literature. So NCIC kama mnataka explanation mniandikie barua nitajibu nyinyi. Ihinda-inĩ rĩu Gachagua nĩ atĩtĩrithĩtie ndarĩ ũndũ ateharĩirie hakinya nĩ gũcokanĩria kĩrĩma mbere ya gĩthurano kĩnene. Makĩria rĩrĩ kũriũkĩtio ndereti ya gũkĩgayũkania gatagatĩ ka irathĩro na ithũĩro. Sitakubali mtu yeyote akosee watu ya Mlima Kenya heshima. Mimi nimejitolea hata kama ni kukufa, hata kama ni kuangaishwa, hata kama ni kufungwa jela, nitalinda heshima ya wakaaji wa Mlima Kenya na maisha yangu, na sitakubali mtu yeyote aangaishe jamii yetu. The mountain will not be divided. It will not happen because we know your strategy. Kutugawanya nini kura yetu isiwe na maana. We are clever than that. Endo ukatafute wajinga wengine, ukawahusia uoga wako na uongo wako, lakini sisi wa Meru, wa Kikuyu na Waembu, that is where we belong. Na harĩ ciĩgiĩ mũhuhu atĩ mũmũrigithathi Kithure Kindiki nĩ ambĩrĩirie kũnyamario thirikari-inĩ. Gachagua augĩte nĩ arutĩire Kindiki mũkana atĩ onake no agakinya kwagagio thutha wa kũnyita itemi kũhamũrithio-inĩ gwake. Kwa hivyo Kindiki, ile unapata ni ugonjwa wa kujitafutia, ile unapitia ni miba ya kujitafutia. Na nilikuambia, I told Professor Kindiki, don't dance on the grave of your brother because siku moja pia utapata shida. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũjũjũne kaunti-inĩ ya Meru, Njĩta Kamau wa Mwangi.